Itua rĩa kana mwĩkũĩrwo Peter Karanja ũrĩa ũkuruhanĩtio na njũragano ya muonjoria Tob Cohen nĩ akũrekererio na mbũndi nĩrĩoete mwerekera mwerũ thutha wa mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari kwenda kuruhanio ciira-ini ũcio akiuga indo iria Karanja anengeranĩte igoti-inĩ akiuga nĩ ciake nĩ cia maheni tondũ we nĩwe mwene indo icio. Kugerera wakiri wake George Kimani, Wangari eyumĩririe igoti-inĩ na kuga atĩ mũgũnda na nyũmba ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Girigiri na ĩrĩa Karanja augĩte nĩ yake na no amĩneane nĩguo igoti rĩmũrekererie ndĩkoragwo ĩrĩ yake. Wangari akiuga taito ya mũgũnda ũyũ na indo ciothe nĩ ciake, gũkũ akĩregana na ũhoro atĩ nĩ arĩ akorwo arĩ mũtumia wa Karanja. The house which was mentioned before this court does not belong to the accused person. And also other legal proceedings which are going on in other courts. They are part of what we are submitting. Gũkĩrĩ ũguo ningĩ Wangari nĩ aikirie ihoya mbere ya mũcirithania George Ogembo ũrĩa ũrathikĩrĩria cira ũyũ akienda kuruhanio ciira-ini wa njũragano ĩno, ihoya rĩrĩa onarĩo rĩteanĩirio kuona ũyũ nĩ cira wa njũragano no ti wa kĩhiko kana ngucanio ya indo ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Karanja na Wangari. I am not convinced that the pleas by the interested party have any merit. I dismiss the same and struck out the affidavit of Martha Wangari Wanjira, interested parties. Gũkĩrĩ ũguo keriga kiumia twerekeire nĩrĩo Karanja akamenya kana nĩ akarekererio na mbũndi. Maya magĩthiaga na mbere ekũĩrwo angĩ nĩ makinyirio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Helen Okwani magĩkũĩrwo kũraga mũbĩa wa kanitha wa Gathoreki kanitha-inĩ wa Thatha mwena wa Masinga Michael Kiego ũrĩa wakorirwo kiumia kĩhĩtũku oragĩtwo na gũthaywo na iratathi rĩa mũnyore na mwĩrĩ wake gũteo hakuhĩ na rũĩ rwa Thiba kaunti-inĩ ya Embu. Aya erĩ magũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani nĩguo kũhe maabitha a borithi ihinda rĩa gũtabanio thuthuria, rĩu namba ya arĩa maikĩtio ngono njũragano-inĩ ĩno magĩkinya 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Maina wa Mwangi.